na mama akiaria rita rĩa mbere thutha wa ũhotani wake ta mũmbunge wa Gatundu North gũteanĩrio nĩ igoti. Mũmbunge wa Wanjiku wa Kibe nĩatarĩirie mwĩhoko mũnene wa kũhotana cira ũrĩa coketie riko kĩregana na itua rĩa igoti inene, na makĩria kĩeranĩre kũhotana gĩthurano kĩrĩa kĩngĩyumĩria gĩkorwo cira ũcio nĩ gũteanĩrio. Cira wa gũkanjwo kũhotani wa Wanjiku wandĩkithĩtio nĩ mũmbunge wa tene Clement Waibara. Ona niĩ nĩmũrona ndirababaika na kau no gatu. Right now what we've done is turekĩrire appeal na kwoguo twetereire itua rĩa igoti, na niĩ ndirĩ na nganja. I'm hopeful atĩ igoti rĩkũ overturn decision ya High Court tondũ nĩ decision ĩna ciũria nyingĩ mũno makĩria. Akĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Mũkure, Wanjiku augĩte kĩoneki gĩake gĩa kũrutĩra mũingĩ wa Gatundu wĩra na kĩo gĩtirũgamĩte, ũndũ ũrĩa harĩirie gũthiĩ na mbere naguo thutha wa cira ũcio. Kwĩra andũ aitũ mahorere, kĩrĩa ingĩ mahoya nĩ mahoya, na gũtirĩ gĩthurano gĩkũ nĩ ndaigua andũ nĩmareka campaign. No wega mũndũ eke campaign, ũngĩkorwo nĩ ũtuĩte itua rĩa kwanja campaign ya 2022 tene no wega, no niĩ ndĩrĩ o gĩtĩ-inĩ tondũ nĩ ndaheirwo mandate nĩ andũ na nĩ njikarĩire gĩtĩ wega itarĩ na wasiwasi, na ithuĩ rĩu nĩ wĩra tũraruta. Wanjiku ningĩ nĩoete mweke ũyũ gũtũgĩria ikinya rĩa President Kenyatta na mũng'ethanĩri wake Raila Odinga rĩa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na kũnina ndũgamano iria ikoragwo ho kwa ihinda. Personally, would I go congratulate our President Uhuru Muigai Kenyatta na Honorable Raila Odinga nĩ tondũ wa ikinya rĩu rĩa kwenda kwaranĩria na kuga atĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ mũnene gũkĩra mũndũ kĩũmbe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.